kana mutu ukamuria urona hana githei no ukona mundu ucio na gutiri na mutumia ucio ndari na uteithio ndari mundu ungihokete so mundu ni tuguthomithio na twirwo riri ni ndagitari to ni njui no ikoretwo akidila na maundu uyu gutuika ndagitari ke ngwire ona mahiu ni uguthondeka ni kurwa dalili ya ng'ombe wone ng'ombe no ri gatongorie kaya watiroka wega ya ukorwo ina tutambi turamiruma iki atia so once a doctor always a doctor gukire guo ri ndenda heane ciringi cingiri 10 haho na muhotani haha da draw da he ne cheza ndamunengera ri tuingire kura kwenda gitari to tutiramenya kana ithu twi statistics ine icio oguo ona ithu turi ha ni muno ndiko harari na shohi kwazo na shohi ri ni ndahara ne nguaga muno thina wa statistics icio bas tukura kumenya kana neta tugwika na ndamera atiriri guko cheza maingire magithikagirira ndagitari ri na magitagira kihonia kia ndagitari ri mundu ambe amenye kana ni kanyamu agite nikio giratuma arakare athie kihuraga nginya ngui mateke ona andu bara kamenya mundu ucio ndari saa kende mahebia manenge Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, kafa tumbo la njaa. Naweka sauti kwa speaker, nipate umbea wada. Mara simu inaita, jina langu twa, akisema mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho. Na kupona sizani upate japo neno la mwisho. Nina mtoto wa kike, nyumbani wananitegemea. Mdogo wangu wa kike, hari dunia lishagolewa. Tazama jasho langu la mnyonge, kipato hakikidhi mahitaji. Napiga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji. Matatizo yatakwisha lini? Matatizo kila siku ewe Mola. Matatizo yatakwisha lini? Japo likizo nifurahi na mimi. Mola liniumba na subira, imani peke ngao yangu. Mbona nishasali sana ila mambo bado tafarani. Mama kanifunza kikabira, ikunde sana haimi yangu. Tena nijitume sana, na vya watu nisivitamani. Hata mpenzi lonae, najua siku atanikibia. Itanteza yendo nguzo, zile ngoja kesho baadaye atazichoka kuzivumilia. Anakosa tamatuzo, ona nadaiwa kodi nilipopanga. Nashinda rodi nikiranda, shapiga hodi kwa waganga. Nikauza maji na kalanga, nikawa dogi kwa viwanda. Bila kote zero ni James Waroe, chukua simu. Aya, ucio ndaroya ucio taroya ri ndikumwetha ringi ni nguthio he mundu ungi tondu riu andu ni ingi muno marenda mbeca na nginya tumahe tondu cikire ho ureke jethe ungi. matatizo kila siku kama matatizo kwisha ni likizo ni furahi na mimi. Kitugerio nake
oya tumunengere nigetha tuingire kuri murigitani mutirenda mbia haya akeretwo Stephen kana andu nĩ makomire tene nĩ ũndũ wa gũtinda mĩciĩ muthi andũ atĩrĩrĩ Stephen kwerwo atĩa kwega muno niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra ndĩrakũhũrĩra kuma gũkwa Inoro ĩno nĩ tabarĩra ya Kera ndarora ndona anga nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza nĩ kũingĩrĩte ũkũingĩrĩte atĩa baba witũ ngũthakĩte star 779 haci rĩu ndacoka ndathaka kaboxi namba 2 no gatina kĩrĩa kĩndũ gatiuma onakĩ acha na nĩkĩo gĩtũma rĩu thaa ici gũtũrarie nawe rĩ ciringi 10,000 cia kahura rũgĩo ka Cheza tondũ nĩ hĩndĩ twakĩambĩrĩria rĩ ndagũtũmĩra namba-inĩ ĩno yaku ya 0720 ĩkarĩka na 617 nĩguo ĩrĩkĩte ĩyo ĩna 10,000 as we speak to ngĩkene mũno wĩ mwena ũrĩkũ Stephen Irũngũ wa Kamau asanti sana wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya nĩ Kayole Kayole gũkũ Nairobi na huku kana Naivasha okay rĩu nĩ wakĩona tondũ gwatinda mĩrũrũngano agĩkorwo ndũnahota gũkiumĩra kũmatha rĩ 10,000 nĩ wona no igũgũteithia nĩgetha onokorwo no gũkĩgũra tũindo tũnini ũguo twa kũrũgamĩrĩra mabataro ma mũciĩ asanti sana ni thengi mũno na ũkĩgĩa na ũtukũ mwega na ũthiĩ na mbere na gũthaka Cheza gũkũ kwĩna umithio mũnene sawa asanti sana wanyetaguo karibu sana okay thank you haya ucio nĩ tuona mũhotani witũ wa mbere abora ciringi 10,000 ucio no 10 arĩa maroka rĩ nĩo mekũheo 15 metha icio nĩ cia kũhingũra nicio reta kahura rũgĩo icio kahura rũgĩo ruga gũthambie tũhure karũgĩo gathere nĩgetha tũhote kũruga rĩu mũchapati ndagĩtarĩ karibu sana Thengio geithia muthikĩrĩria mũmenye muthikĩrĩria ũmũthĩ no mũrwaru ona nginya atabarĩria aya mahota gũkorwo marĩ warwaru aku ũguo ũkorwo very cautious na tuona mũgonjũ ũngĩ angĩkorwo mũno ũrĩa nĩ tũkũmenya kana kategori-inĩ ĩyo yes geithia muthikĩrĩria ndakũgeithia muthikĩrĩria wa Inoro kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na Bloom of Health nĩ tũkoragwo tũkĩrigita mĩrimũ ĩtiganĩte na tũgakorwo tũgĩtara andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega tondũ tugaga afya njema nĩ utajiri kana ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũnene rĩu koguo nĩ tũkoragwo tũkĩhimiza mũno andũ mamenye kĩrĩa mararĩa kĩrĩa maranyua tondũ tugaga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ yumanaga na nda koguo ndamakaribisha moke nĩgetha tũhote gwĩbundithia maũndũ merĩ matatũ na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka twĩ hamwe good na ndona andũ nginya mambirie kwandĩka ndũmĩrĩri gũkũ na magĩkĩnyita ndagĩtarĩ ũgeni nĩ maramenya nĩ oka kũhonokia atĩ ndagĩtarĩ mathĩna megiĩ meciria kũrĩ arũme tũrore arũme for today ti mathĩna atĩ ũngĩona mũndũ atĩ arathiĩ agĩthuũka nĩgetha ũmenye ena thĩna wa meciria na to nginya wone mũndũ agĩthiĩ akĩrogotaga maratathi no wĩtĩkanie nani atĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arũme gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na thĩna wa meciria tondũ ndeciria nĩ ũrĩ ikĩro tabo tũhutĩrie hanini ũyũ nĩ mweri wa Thuri by the way onokorwo nĩ gũthira ũrathira tũkoretwo tũkĩmwarĩria mũno na tũkĩgeria kũmũtara tondũ kĩndũ kĩa mbere tugaga mũndũrũme nĩwe mũgambo wa mũciĩ na nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na rĩrĩa mũndũrũme atarĩ na mũgambo mũciĩ ũcio ndũrĩ na thayũ mũgambo ũrauga kũruruma kana ũrauga atĩa gũkorwo mũndũrũme ũcio ena gĩkeno ena thayũ na mũcanjamũku hau nĩho thayũ hau nĩho gĩkeno kĩambagia yes okay in society kĩndũ kĩa mbere
ni tariu ni ngikura ndakurire njui mwana wa kaheo na ngihingwo haha gwe ndagirirwo ni kurira ndabati kurirwo na hanini yes uiguaga mwana erwo ona thaa ici no njiguaga mwana akirwo pole baba ufai kulia we ni mwanaume ona ni njira gya koguo ni kiraga hau niho tukoragwo tutereire ikinya tondu riu mwana uria wa kahii egukura oiwe ni mundurume ona akorwo agiface maundu mariku kana mariku ndagirirwo gukorwo akimashare kana akiotuma andu mamenye kana mone agaikara strong but deep inside ni arasafa no mundurume kurira ndagitari Karo itigiconoko ngirotire giconoko ona gakire mwana aciaritwo tori ungi koguo hatire mwana wa kahii kana wa kairitu na ithuothe gutire mwana wa nda na wa mugongo ithuothe tuciaritwo undu umwe no uyu no mwana otori ungi otori ingigwa hanjigwe ruo nayo no gukuigwa ruo koguo kaundu gaka gakwiraga mwana kahii ati ndwagirirwo ni kurira kaundu kau ni gatumaga mwana ucio akure ena kaundu nginya ati ona angikorwo ni akinya ni athi cukuru boarding ni aracamanire ngina mundu maundu tutaramutwara wega mwana ucio ni agwitigira nginya guka kuga tondu kana wigwe oka ringi ni ahurirwo ndangiuka gucia tondu kumwira unapigwa aje we mwana wa kahii we si hata we ni kijana unapigwa aje naona ni mwana matira guo nigetha mahote kuyuriria asa they otore ni jukaga otore torehaga twana twa tuiretu hakuhi ona boy child ni agirirwo kurehwo hakuhi na nikiorona athuri ingi ni maranginya handu nginya makagera family ciao ngero tondu mundu uria thiini wake ena bitterness ena ruo ruramuria no ndangiuka ta riu gondo ni akorwo hena undu ramugia ni akuigwa nginya hinya guka gucia nawe wi murata wake tondu arona eguka gukwira ndoyo uri okumukua nona riu muthuri onaga guthi gucia mundu ucio kugu kana ringire ngo dismiss de we na ndo mundu rume ni tu turakugia me ni kindu gia gukumakia ndurigira kombe haria uinuke wi sawa mune maundu maria makoretwo makigia athuri no korwo he kindu kingi kigia muthuri no toguo wauga kwaga mbeca muthuri ekwaga kanyamu kuhara ni egukorwo ena stress tondu nayo society yatwikire ati yatuonirie ati muthuri niwe provider koguo muthuri agirirwo go provide everything in that house na ithu atumia tuge mundu urenda gwaka gwake ni maikaraga thi na muthuri wake angikorwo ni ndaingire 10 nawe 10 ri twagirirwo kwirana haha tuguteithanio we uri ndeithagio na ni ndirikaga u hona yes ugo niguo gufatia mutugo kuhana ground ne ground guthiaga atire ndagitari maybe no korwo we ni hota gucihura ndari ukera muthereke guteithiriria ground guthiaga atire ciakwa ni citu yes no ciakwa ni ciake na kunengera ri ni gombo rudingi ni gathira ona kabata ngi ugo torora nduragwo na we muthuri wake nake ni mutumia waku ciana ici murarera ti ciaku na ti ciakwa ni citu ithueri riu koguo hau ona ithu ni tukoragwo tukiura turi atumia na ni hora kora ni turapucia athuri itu nginya ugakora muthuri uria nginya ni ambia guthie na nja kwetha thayo tondu korwo he kindu muthuri endaga ni thayo na gitio na gutire hingwa ngiona thayo hatari gitio koguo no nginya hambe hagie na gitio nigetha hagie thayo yes ahaya riu arafu gakora riu muthuri uyu ringi ena majukumu na dare well up kana ringi haria ararutaga wira ni arogamio ningio na mawira ona athuri ingi ni makoragwo na stress muno cia wira-ini ringi kuria araruta wira kwina challenges ringi kwina maundu mataramutwara wega agicoka guka nawe ri arakora wigana kirima riu ugakora muthuri uria na nginya aingi ona ni morire irafu na riu aria ehire ni aria matanyuaga tondu riu athiaga haria agetiaga cai na gabirika egutinda agikira gacai kau kanini nginya gathire tondu arenda inukia kure mutumia ni akomire tondu ni ara avoid inegene na matharau ona riu na wale manyuaga okara muthuri ni orire njohi ni drugs ni tondu ena maundu maramugia mutwe ena pressure ena depression na haha ni hora kora athuri nginya ni mareka ati ni maregera ngero tondu taru ngero 70% ya andu aria ingi meyuragaga ni athuri sure kwiyuraga ti kuragana
na rudi ko iciru mathukitie muno tondu mareyuraga na makoraga ciana family andu macio matieri ku tene toigua muno eruta muoyo wika rutha ici marakua family ciao ciothe na gutire hingo riu urakora riu nigetha kinye hau ri he hari ambirie na haha niho njaragiria thuri muno ngamera ni wega kuhinguka menya kwaria no athuri matishiaga maundu titani atingiona kaundu rucio ni gwetha murata wakwa ndimwire kurathio athuri matihingukaga na matiaga kuhinguka ni kwenda ni tondu ni arenda kugitira thiri ciake na mucie wake tondu ukuro mucene tondu ni kuoneka yani takafisha gathaka no ni wega kwaria tondu kwaria ni kwendana na kwaria ni kuhona tondu taro ni njamanagia na athuri ingi muno wira-ini twambiriria kwaria na ringi ni kundariria gathina gake gokire haka mwiri kana uria araigua muthuri ucio akokora ni ahingukire akuheire nginya ndeto cia thiini cia gwake baadaye ukaigua kuria kahi ndagitari ni andi ndakinya kuu atia ndinamenya uria trust ndakuhe maundu mau mothe na nä rä a mbere tondå nä ndä må heire matå makwa ndä må thikiririe nä getha ahote kå må teithia harä a ngå hota rä u nake akora nä abå ire piå tondu arari na kiundu gikirite ni ageria kuitura nigetha ngoro ehore no ndarahota gushare na nikio kaingi wonaga mici mingi ni uraga tondu njugaga mundu wa mbere kuhura mucene nake wi muthuri kana wi mutumia ni partner yaku mutumia waku kana muthuri baada ndaigwire angikoro muticene kana mutumia waku kiu ni kihiko mufatie mucoke haria drawing board ine umenye aikonda kuhea mucene wa itura ndakwiraga kwa nyina ngui wikikire kana nyonire menya hau hena yes mundu wa mbere kwamba kuhura mucene nake agiguko ihu muthuri waku na hau niho body yanyu ithiaga ikoragwo i strong tondu angikorwo riu ndirahura mucene nawe ri ndathi kuhura na atumia angiri we waku guthi kuhura nau we muthuri na ndurathi kuhinguka koguo noguo urakora muthuri uyu nena maundu maramugia ringi na stress cia wira-ini ena stress ringi cia family cia bia no ndangihingukira mutumia tondu na ithuĩ nĩ twaregire kuhe athuri itu matu tukoragwo yani tuhana ta mwahikani ta mwatwika mwikarania mwamenyerana mukahana nda mwatwika ma GSU nyumba wana mamilitary ni mamilitary gutire thayo gutire kuhingukanira gutire kwaria yani ugakoraga nginya ati ona uria mukoragwo mukigeria kuthondeka kihiko gikorwo gikire ngugatia kina kijovyo kana kina gikeno ugakoraga kuona muikara mukiranire mununanire so ugakoraga ndagika ya mwisho muthuri uyu ringi ni akora kaundu weird he mutumia na ni athuri uria mukiri uiru makiria gutukira na kurekera muthuri ni aremagwo ni kurekera na ruta mutumia ugakora ni agerire ngero ni ekire kiuru tondu arona tora munyarara ni gukorwo ringi condition iria ringi ndari na kindu ndari na bia kana ndarahota gukita the expenses cia nyumba iyo na we ni aramenya na kaingĩ rĩu ũngĩ ũgũkoraga mutumia nginya wĩra ũyũ rĩngĩ araruta ni muthuri ũmũsupportĩte no rĩu ũkoragwo ũrĩ wĩra wa muthuri no ũigĩte ona rĩngĩ ona no ũrĩha nginya nyumba iyo no proceeds cia wĩra ũcio rĩ itingĩteithia maundu ma family so ugakora muthuri uyu ni arikire mathire-ini no ucio ni atahirwo no mutumia ndangimuteithia no wigiririki waku arauga muteithia icio ngerute guthi gutwara kungi iyo ni mentality ĩrĩa atumia ingi makoragwo nayo nikio atumia ingi mararuzia athuri oroguo muthuri either agakua kana nikio onaga taru ugo ngugite uhoro wa wakora mundu aratwarithia ngari recklessly mundu ucio ti muri na hanini no tondu yani arenda kiundu ki-range yani kwirekereria nigetha kiundu kiu kimume ugekora either okorwo ti mundu wa gutwarithia ngari na githemba kiu angi maikaraga wira-ini mundu mathaa ni mathire ndainuka tondu araimagine kuria arainuka no menya ko ni aramenya nguinuka thicie na mundu wakwo na athikiririe na ageri andaithi kugeri gwiciria nona by the way hena handu ngikinya nawe oboeke ungikorwo wina partner mutara yateithania nginya gwiciria ona mutingikurania
urikoraga maundu manyu marathi magacoka thutha tondu we wi wika na ndi wika ni ndirageri gwikuri ndi wika na yo rageri gwikuria wi wika no mungikorwo mwi kindu kimwe mukorwo ni murashare ideas na ni wega guthikaniriria na tutigage gutwika ni tatu uyu akwira idea yake ukona ukame dismiss nona ukamuonia ni titahari undu arakwira aca hingo tungimenya uguo ni tukuhota guthi haraihu na micitu ni gutura ino athuri aria mahikagia awangu wa makeri mutumia ucio na chorari ni kongo komu nderikaga ndaiguikaga tondu anaigua bethe ndagitari njigua ati na kuri arume mainukaga mundu athie na akaingira gate ya gwake apaki ngari akoma hau nyumba ni akoma ngari ndanacamania nena gwake njamanitie nao muno yona kana gathama gatiga mansionete agathi gukombora kanyumba ka mabati tondu arenda thayo njugire okohe kindu mundurume akenagio nikio ni thayo mundurume hana kana nona uria uinukaga gwaku na tumatunda kana aku gagokaga kurunire ndu ona muthuri akoragwo hana uguo no ngujira tumia mona atuhana di tari utarora na tajira atiriri we kuma riria wahigire no kiambi guthi guku farari uri wacamani na mutumia twakorirwo arugite mutu akiyariri fara ni athuri igana wanacamani nao makiyariri urona eheire horo na thiete na araria wika urona ukanuaga giko iromo muthuri ucio reciria hakiri ciake ikoragwo ku mundu tocio na guguthwo ni ngari guguthwo ni nduthi ni gubucia kwa ritho na hingo athi gwethera family yake koguo nitugerie gwetha thayo micini itu makira ndona rina ni weka wega ni gukari thina witu muna ni anga ni inyue kihumo kia nyure kihumo gia thina witu ni inyue na no meyagire umwe wayo uguo ni owe tondu ni uyukire ri na gwithamba ni guciruta ri ndikagwe kuri we turenda urugamirire acio ututeithie tiriri arume meguikara ate na atumia ao kana atumia meguikara ate na arume ao kana na athuri ao nigetha mamahe thayo mahote guthukuma riria maga makametikira itondu riri no ku adjust mathafu maku iko ni kwanyiha muthuri ni agibarwa ri nyihanyihi mathafu maku ti utindo kiuga ati anga konyina wangania guikara guo kuria gwaka beko ni anga gwika gwatia rugatu ati ruo ni ta mwandikire ihiga-ini ndu mutingitharia beko ni mwambi kuria mitungo tamaririe ndagitari bethe kwanza mitugo yako gukompeaga muthuri waku na muthuri ungi uti kindu kiuru na guti kindu kietura muthuri ta kiu tijuke gukwira ithangania reka ithangania kaga wewe wi muthuri wana kunona miario teyo na haha ni muthuri ucio no urabatara akorwa agika maundu mangi we kuhota ati ona hinya wa guthi gwetha ri bia icio ekurutako tondu taru ona aria maratuthikiriria aingi ni meyuria riria umite gwaku wi mukenu ugithi wira ri muthenya ucio tindaga atia utindaga wi mukenu no tindaga wi murathime okorwo ni biashara ikoragwo njega muthenya ucio no ni ukarora riria wauma nyumba mutari in good terms utindaga muthenya ucio hana tari wa nooks nginya wira ukoragwo gute okorwo ni wira uria wa gweterera customer kana tari utani ugo riu ndagitari wonaga wira waku donathie uria ufatie yes tondu umira nyumba utari na thayo no uri ungiathi wira atari na thayo koguo mumire mutari kindu kimwe na kindu kingi tuhote kwimenyeria kuhoyagira micii itu kwanza hau muno yes tuhote tumenyere kuhoyagira micii itu na tumenyere kuhoyagira athuri itu na atumia itu yes na ciana tondu riria kwaga thayo ona ciana itikoragwo na thayo na riria kwaga thayo ona miethere ni kurehe thina kindu kingitika gukompea gwaku na kwa nyina wangania aca kuu ni gwaku we guthondeke na nikio igwa mutumia mugi akaga gwake na moko make no mutumia mukigu amamoraga gwake na moko make koguo kindu kia mbere ni ingera atumia wenzangu kindu kia mbere mucie ni gitio muthuri ucio hwetha ni akuhiteiri kana ndakuhiteiri mahitia ni kwaria maragio na mugacoka mukahingukanira ngoro tondu muthuri ucio aga wa kuhingukira ngoro haria agathio na wa kuhingukira ngoro ni ukamwetha yes okay. Ona wa kumuhingukira ngoro na wa kumuthikiriria ni ukamwetha na ndukamwona aheo thayo ona mundu wa
wa kuhingukira ngoro ni ukamwe umurehe hakuhi yes nigetha njugire mundurume ahana kana uri guturita kana gaku ona gega kenu ugo nogo muthuri akoragwo ahana ndagitari tatuhutirie riri ndari mundu ekumenya ati ni ambie gucemwo ni mathina ma meciria. Okay, muthuri no nginya menye tondu kindu kia mbere muthuri ucio nginya toro ni ukwambia kwaga ugakoraga ringi ni agurumuke toro ni wagire arageri gwetha toro no kwigarura ndarawona kindu gia keri ni ukoraga athuri ingi ni mararuzi nginya appetite tondu nginya ndari na thayo wa ngoro ona mirire no hinya ugacoka riu ugakora otoguo ngugaga ugakora muthuri ucio ringi nginya ni ambi kwiyariria ni ambi kwijia isolate ni ambi gutwika violent ringi muthuri arare muhoreri ni ambi kugia haro ni ambi gutwika mundu yani ena to behavior weird tutarariho kana ugakoraga ringi arare mundu mukeni ni atwika mundu wa kwijia isolate yani ngiuga kwijia isolate ni mundu ureiga keheri-ini nita kwimena ni arambi kwimena na reiga keheri-ini nigetha eherano na andu aria angi uyu ungi nake watwika wa haro ri haro ici ri cirauma nigetha ena kiria itagwo anga marakara thiini wake na marakara ntuga ni mutino na ni mukora mundu agika maundu moru nake uyu wa kwijia isolate onake kunyitwo nginya ni depression ni raithi muno mathina ma high blood pressure mathina ma shukari ma ulcers tondu ni ambia kugia na meciria maramugia so dariri ndingiheana ciothe ni iriku tondu o mundu kuri uria ringi akaga ate cimu affectaga kivyake but mau nimo maundu ringi mundu ucio kona ni ambia nginya gucenjia tutabia arokaga thaa 2 cia hwaini ni ambia guka nginya mwitoro thaa 4 thaa 6 tondu arenda akore mukomete nigetha agie na peace of mind uyo kana kwiyigirira mundu ucio ringi ndarari munyuyo uguo muno ringi aranyua ciake 2 weekend ni ambi kunyua muthenya aroka akinungaga njohi muthenya mwe mutumia wage gukwita musamanio niki kirathi na mbere yes totariri koko gwikindo kirehetwe na mathina mau maingi megie comparison ri kuna hiko nyingi muno cia social media fake very fake ugikora kwanza mundu ara social media iratuma airitu engi na anake anini aria maraingira thiini wa ihikori magie na pressure nyingi ona mundu akaremwo ni gwitiria kihiko tondu reciria uguo niguo guikaragwo no warora wathingira kiro cia muturire cia kawaida wathingira ndire iria cia kawaida cia muturire to gutigire mundu ugitongaga na muthenya umwe gutire utongaga na muthenya umwe na ndagitari mathina ma meciria nigo ndaturore mathina mangi maumanaga o mogima wa mwiri ni njigua ringi mundu agikorwo na thina wa meciria ni ukora mundu ucio ringi ni age na mathina ma kuria riago ni mutoro uguo fothari ni age na mathina ma digestive atire ngirio itire the orewe ni ambi ku develop mathina ma itondu hindi no areciria ri mbere akinyite ru ni gutwika ru ru mundu ugaga ati ndina stress no ga stress ni ciradeheranga ulcers ga stress ni ndacunwo neini no thina umaki meciria-ini maria ni ararika muno meciria-ini muno makarehe complication ingi cia mwiri ukaigua mundu ni age nginya na mathina ma masu ni age na muscle spasm kana mathina ta macio guo no nyere turore onamo tondu gwiciria thina wa meciria korwo ukuruanĩtie na mathina mangi maingĩ muno na nginya no uhoro wa hinya wa undurume mau mothe ni affectagwo ni thina wa meciria tuhutirie kuringana na uria ukuona priority ukuona njaga ya kwambĩrĩria nayo. Okay, kindu kia mbere ni ugirire muno kwa sohoro ucio wa reproductive na kiri tabo hutia hau tondu ndamenya arume ingi matikoretwo hihi magika wega mwana ucio ni undu wa mathina wa na ringi mundu aramenya rauga no kuigua ndigua ndinaga stress kanini kwa sababu andu mahuthagia muno no stress kanini tu acoka gwikora ni agumirwo na mathina mangi manene muno ma mwiri yes
Okay. Hingo ciothe mundurume na stress kwi maundu maingi muno mangimugumira na niho hau njugire atiriri muthuri uyu kuringana na riera riria uramuiga na riera riu na hena mawira mangi ura expect arute uria kwagiriire ya na mawira mau ngiari uhoro wamo ni uhoro wigie kuonana na mundu waku kimwiri muthuri angikorwo ena kaundu karamugia hakiri-ini kindu kia mbere stress iria cimuringaga kenda kwa noti na nikio nginyona kaingi njiraga atumia riria mwakinya mucii kana kwina maundu marikiria sitting metha-ini ariria metha-ini ona iranai maundu mothe hau metha-ini rikania kana ni haro kana niki marizaneni hapo no mugikinya bedroom topic ndigakorwo no iria mumire nayo kuria metha-ini tondu gutire undu uku expect muthuri ucio akorwo akihota gwika tondu hakiri ciake ciothe citire hau na ageria gucirehe mwiri ndura react ukambia ningi kuga nginya ni aremirwo gutire undu ahotaga na weniwe cause yes tondu undu ucio ukaga na gwiciria koguo agikorwo mundurume ura waku ndarahota kurehe na meciria wega nigetha nacio hormones cioe wira wacio uria ni gutuma thakame hote gusacurate wega kuria njira-ini cio ciari mundurume ucio erect uria kwagiriire kana kiga giake giukire uria kwagiriire ni ugukora mundurume ucio ena thina wa kindu twitaga erectile dysfunction kana hinya wa undurume guthie thi koguo to nginya ndi mundurume uria korwe murwaru nigetha hinya uthie thi na nikio niona patient agiuka ni ndimuragia thina ucio wambirie itanambi kumuthondeka akikorwo kana thina wa hinya wa undurume ni ndimuragia thina ucio wambirie kana ngihurira thimu tondu ndukunjira thina ucio wambirie thiku 3 hituku nguthondeke asa no nginya nguhe kahinda agikorwo ni undu wonete kuma hinda ria wiki 2 mweri guthii uguo higo ni nguguthondeka kana miaka gakuthutha higo ni ngwenda guceka mwiri waku menye thina ukiire ha no agikorwo ni thina wa thiku 2 kana 3 ndigiguthondeka nyamba gukwira amba wihe kahinda na make sure hatiri undu urakugia hakiri-ini uria ungitucangira thina ucio tondu hinya wa undurume to nginya ukorwo wi murwaru no utirigwo ni stress yes no utirigwo ni stress as long as nduri na diabetes nduri na pressure nduri na thina wa spine kana stroke kana arthritis tondu riu ningi njugaga gikorwo he handu haratura thiini wa mwiri ni gukorwo na mwena ucio githii uria gutagiriire nginya athuri amakona thina wa prostate ni gukora bado muthuri ucio dara perform wega tondu mwiri wake wina gathina nona no agikorwo we mugimo uguo no ranjiranie ndagitari hatire handu handuraga mathugumo mako maumaga wega matinjinaga ndire na thina wothe na thina uyu wambirie ri thiku ta 3 thiru kana 2 kana ndiraiguire kaundu kau hwai ngwiraga amba withikangiririe waigua gutiri undu kuracenjia na nduri na undu no murakugia to nginya ni muragi wena stress kana hena kindu kirakugia kana he kindu gikugiite thiku icio igwete ti kwega gakwira ca ngamwira riu wiki uguo ndakuhe assignment wambe withikangiririe wona wiki 2 ni ciathiro hana uguo ri hingo yo riuka so be arrested tondu kuri mundu iguaga container yake ni yakwa makure Mombatha wiki yo yothe ndagithoma gatiba bas kana Edmonth kwanza riu aya mandikanite aya makambuni-ini kiki wira-ini waku na arutia wira mishara magoti ma thirikari mwiso wa mweri ni ukoraga gugicuka federete itekuriruka uria kwagiriire tondu muthuri uyu oria njugire ena majukumu mamwetereire mwisho wa mweri arihe arutia wira he nyumba ya wira na ringi kuria ringi nginya araikara nona yani na expenses cia mwisho wa mweri mwetereire ruko gumuthuri no nginya akorwo ena hakiri ciake cie disturbed yani ndari na thayo koguo rĩrĩa ona rĩngĩ egũthiĩ harĩa kwambĩrĩria rĩngĩ aririkane rũcio nĩ kũrĩ harutia wĩra gũkathimĩka o rĩmwe akaikio kiugo ĩĩ athecwo kiugo rĩu ningĩ
agathinekana uri mwe no ti kwenda ni tondu he kindu gia trigger ki maidi yake riu koguo no nginya wambe umuhe time ethikiririe nigetha hatigakorwo ni ga stress karamuguthire araigua ni gwathuka na arecire riu ni arwara. In fact guti kindu kimakagi mundu ta kiu muthuri ta kiu gutiri kindu ndigwiciria he kindu giki mumagagia ta kiu plasta no njigua makenjera ndagitari kabajage irio no mwena ucio ndukana na ni kuringana uria manyenyagwo ni ekunyanyu aremwo ni egwikio tuo ona inywe enyewe ni therapy ni therapy iyo ni dawa niguo ni hongo ndatuke kidire kuri agiriu hindire mena stress hindi niguo drive yawe ko iri iguru ikoragwo i hai guthiaga atia uri mathina me maingi niguo thakame irahura kuhura nĩ tarĩ wiguaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩna stress nĩguo ndĩranora nakĩo ũrĩa ũngĩ ena stress nĩguo arahĩnja tani nĩguo hana nĩ ndĩna stress no ũmenya na mũthenya wa mbere tondũ njitĩkaga kĩrĩu ngai na kuri ũngĩ ena stress he mwarĩ wa maitũ ũrĩa rĩu buatĩte ũcio ena stress nĩ kũnora anoraga aya yes ni hormones kana ni hormones kuringana na hormones ciaku uri ihana ni ndina stress ihejaga na ruo muno aya yes ru ni the same case na andu aya tondu taru ona he mahuthagira njamba mira agakwira ni ndagitari ria chanite ngode mwaki ungi nake agakwira ni ndirachanire ndirageririe mutumia arageria nginya guthaitha kuraremire nona okay koguo ni dipendaga bado na hormones cia mundu no we wajamba ndathiaga haraihu muno aca riria amenyera ndirumenya kuri aria makoragwo mekirite ni o muthenya nginya kuri mari arafu nyamu iyo ni tumaga nginya wage kuria riu kaingi mundu mugiambaga kuria atanambi guchana oi tondu nyamu icio urameria no ira occupy space kuria ndego githi ihurite ukaigua we ona nduri muhutu uraigua uri o muhunu rukoguo mundu uria mugi wa nyamu icio ambaga kuria nigetha ambiririe uchani guchana ungimona makoma mahana mburi ekirite gikunja muno uyu kuri mataihuragia na ndungimenya kuri ma expert ndungimenya ni arari ndungimenya niguo ni uhoro wa ma etigo anyway imathina na mumada relationship ya mathina ma meciria na mathina mada okay tutinarikia hau hathuri apart from kiria stress yo dinamera stress yo niki affectaga stress yo affectaga hormones cia muthuri wigite ukiuga ati mutingirwo ni hormones ona inyu ni muri hormones ni muri hormones iria cikoragwo thiini wanyu itumaga muhote gu perform mwena ucio witu yes kwi hormone etagwo follicle stimulating hormone ikoragwo ha brain-ini iyo ni etumaga wecirie horo wa mama mwiri ukambi kwambururuka okay so iyo ikoragwo ikiruta wira hamwe na ingi etagwo luteinizing hormone kana LH iyo LH nayo ni ya gutuma wigue fiori mwiri no wambia gwika atia kwarahuka nayo area testosterone hormone ira tuga niyo common hamwe na androgen hormone ni egutuma wewe muthuri uhote gu perform na uhote gu produce semen enough duko gorere hormone istararuta wira ishinya so ya coordination ijaga cingikoro hene imwe yacio itara coordinate na iri ingi ni ugukora mundu ucio agika atia ena mathina ma mandasho ona ni ugukorwo ngiagikwira ni ndimaga na gutie kindu kiumaga tondu semen gutire yes rigi araruta sperms either na sperms gutire higo ege swim e week etari na semen ni meragwa ngaruta kibi aruta riera tigefi ndio kigo guna no dio miruru muno so mau ni maundu maria stress cigitrigger as long as dukinye taru ino testosterone iyo nayo nishukaga ni undu wa age mudurume agikinya 40 years and above ni ambagia guthie thi kahora koguo mudurume ucio ndatufaga uri mweku aca eguthie kahora arathia ndagika ciake 20 cikambi guikuruka ucio agathii 10 igwe ingi 5 agakora riu nginya ni athire 2 ona icio 2 ni ciurire meagire tucugo
tucogo tituru tikuongerera none ndimataragiria ngamera atiriri handu wa kuria njugu icio turiaga murugarugio ta githeri ri ithuĩ tũrĩ atumia kana inyu muri athuri ungithie cirio-ini ni ugukora mutu wa njugu icio thi ugure mutu ucio rehera mama mucie wamurehera ri ndikurega kumutariria uria kuruga otoria karangaga ga stew gaku gatunyanya na gatunguru ugacoka ugatahia mutu uria tuciko twiri ka tutatu ugakoroga nyanya ciaku ciaheanaga gatunguru ri itirira kuo thiini ukoroge ru ureke wiruge ta ndagika 3 kana 5 uthiete muno njugu icio itheruke cigithio ni ciamba gukorwo ciumithitio ini uguo itikorwo ona cia kuhe ndagika nyingi hara itire ro stire na thina ona njugu itakire mihire njugu ndiri mihire within 3 minutes igokorwo hau mahota kuhonokia mici yao nduhingo yo ri ugeka ati ugacoka riu muthuri waku kiri araria kana ni ngwace cia gucamura kana ni marigu kana ni ki spread irio-ini icio ciake kana ni breakfast spread kiri araria itiriria yani ndimere guitiriria irio-ini icio iguru muthuri ucio akaria handu wa kuria njugu iria uguo kana kone matunda ura blend bread matunda na wikire njugu ucikarangite cithio anyuaniri matunda-ini mau kindu kingi nakio gikoragwo gikiega ni irenge kana mbegu ciario ona irenge ryenyewe irenge ritherukio ucoke wikire nduma ucoke wikire kauki na iria ublendere muthuri anywe ucio ti curu wa mandaco hapana tujipa ujipa ndikani go githondekagwo no ni ndiraheana gwakwa uria njui njikaga na ndaragiria rwaru akwa riria manjere ati marenge na nduma na iria na uki giciko kimwe muthuri ucio akanywa yes athuri macoke memenyeri kuria matunda na kunyua mai kwa wingi maĩ nĩ tũremagwo mũno kwa icio nĩ ikumarithia na nikio wonaga athuri ingĩ nio makona manyitagwo nĩ thĩna ũyũ twĩtaga wa hemorrhoids ungirora percentage iria nene isafaga from hemorrhoids ni athuri tondu athuri mai manyua mang'ara kwi mundu njira nginya thiku 3 ni iguthira atari anyua mai kindu kingi nakio ni ugukora muthuri uyu matunda ndariaga koguo fiber ndari na fiber ya kuigana thiini wa mwiri wake nikio thukoraga athuri ingi nio masafaga from hemorrhoids ni uthia mathia kioro ukaigua kiugambu ni ruo ni ruo ni nyamu icio na angithie ucoke kundu kou no uhurukire kuo tondu ni atiga munungo muru muno ito no cio kwa kunywa mai ni kwaga kunywa mai plus athuri meyende turu igua mundu akuhurira thimu ndagitari ndirathi kioro gia thakame theri kuma ri ningo ndina ta wiki imwe kana thiku 3 na wikarete imagine na wikarete uguo ni ndirabete kwirora nyone kana gigutiga gwithikagiriria nyone kana gigutiga tuga muri atiriri we ndona makaona thakame wiyumire ha iyo rafatio tengere thibitari na ruwa muno onokorwo njuka kwanyu muthenya fulani ni ndimeraga thibitari rucio onokorwo ndiroka kuu thie kungi urorwo tondu ucio ni undu emergency koguo na athuri ni mamayagiriria muno igwa wina gathina wambaga ku observe ukamba kwithikagiriria jigue waigua no hote gwe no uthie tue mithunga hau uguo ukarie na kiruma uigue sawa yes tukagira muno guthie thibitari arafu thina cio wa erectile dysfunction bado njiraga athuri matige ku assume agikorwo ni wamenya hatiri undu urakugia nduri na underlying condition tiga ku assume riria waigua wina thina wa erectile dysfunction tiro libido erectile dysfunction uhoro wigie kukiga gia kugukira tondu higo no ukorwo agikorwo nduri cukari no ukorwo we in a risk ya kunyitwo ni murimu wa cukari anytime soon na no ukorwo bado kwina thina wa cholesterol no ukorwo wina a lot of cholesterol na no ukore ukinyitwo ni thina wa heart attack yes so
ohoro wa erectile dysfunction na tio ndurari ho na nduri na any underlying condition ndwagiriirwo ni assume wagiriirwo guthii wone ndagitari waku uthimwo nigetha woneke thina urokira hokorwo ni cholesterol wiko kindu gitagwo lipid profile umenyeke uthondekwo to ni kugiririria mathina mau mangi ndauga ma heart attack na diabetes. Yes. Bira tucokete nigetha turore ohoro cio wa mathina manda relationship ya mathina ma meciria na mathina mandari nyambe heana ciringi 15 iria ngwiranaire haha na mundu utakingirite kure gwa cheza rahinya *779 hash na deda in the next few minutes goroge kuhe ciringi 15 inye ukunduru nyone ikundutira ritwa riao nigetha na nindike muhe besha haya ndagitari ugu wiharirie turore twacokereri turore thina ucio nigetha tuma ucio ri tumenye tuguthie ki thina uri next na tumia ni mwirirwo muhe athuri anyu thayo environment njega iko ni murenda mamutungatire wega murere twana twanyu nginya tuigane tiga kunyenya muthuri ukimwira we muthuri wa thaa cigana anga ndungihota ngakumiria mbere anga ciathire ciku muthuri ni endaga thayo ugu niguo ndagitari atwira ti miario yakwa ni ya ndagitari na miario ya ndagitari ni watho icio tukumuraitha ta kwale unejeketa ithabu ria mondorome utaraniria na koruta nginya kora maita onangarora mawara make nginya methiere yake kamoga mane ta mekurura iria roi rwakwa tayone kena na tamono mayanga yange wana wanone kena na tamono mayanga yange wana no ine sange saga ikarago tanyamo ya githaka Tanga muno ageragerere raine agengu mona reto inene tare anjoni ne medio atwike mutha maki wathino yathe ndeto ni andu asoke getha yukwe mukainda icio no tu mutheri ayone kena nete muno mayanga yange wona ayone kena nete muno mayanga yange wona no ine sangi ciaga ikarago tanyamo ya githaka wateri Wasanta Ayaya Imudoro miange gathayo wake agukarekera bwine Onota mone tieni ukumenya hari na bini ndotu Kitagia musu wakaigereria kuvukuvuta mai Agekinya wagatatu ritona ndoi rito riake Ayonekena nate muno mayanga yange wana Anaonekena nate muno mayanga yange wana Na ine sange siaga ikarago tanyamo ya githaka Haya muthuri ni aheo thayo Jane haya kidogo Jane Wanjiru wa Waweru kwerwo atia mam kwerwo atia Otie ni hapo wi mwena uriku Nakuru County itura rigwitwo atia Matuiku Rongai ni nani njitagwo Jeff Muga wa Ithira Ngai akurathime ndakuhuria kuma guku kwa Inoro ino ni tabarira ya kera ni tabarira ya kera tabaka ndaingira kure gwa cheza ndona ni ukoretwo giceranga kuu uguo na ni ukuingirite na ndonona kindu indo cia koigire ku ai twagiuka gucicokia riu tondu riu ri mundu kwiragwo mundu angeigithia ri no nginya agethe riu tha ici ugo turaria nawe ri namba ino yaku ya 0794 ikarika na 330 ni ndagwikira ciringi 15,000 Oi Ngai wa muoyo sasa thengio ngai ndona mbia kugura ndawa atiriri korari na thina wa kawina thina wa mwiri mam ndina thina wa kuguru na riu taruti ma ndawa no nyugotigetio icio ngiri wanu kiria igana ndauga
ngena ona ngone thakaga rĩu ngoroka gũthiĩ kũgĩra ndawa ona ndirauma nyũmba. Pole sana mam, na nĩ ũkũhona ũthiĩ ũgũre tũtawa na ũcoke ũgũre kanyamũ ga kũrĩa nĩgetha ũgĩe hinya na ũhone na ihenya nĩgetha ũhote gũcokera mĩhang'o yaku ya kawaida. Nĩguo Jeff tarĩu moto ciakwa nĩ nyũmũ na ndingĩhota gũtonya mũgũnda. Pole sana. Rĩu tũtũ no ngĩgũra tũtawa ndakena mũno tondũ rĩu nĩ nguona cia gũtonyia andũ mamunyĩre. Nĩ ũkũhe andũ wĩra nĩgetha makũmunyĩre itikae gũgĩthũkĩra, itikakorerwo nĩ mbura ithũke. Ngai ndaceragĩrwo. Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Thengiũ mũno mam, na ũthiĩ na mbere na kũkĩra kũrĩa gwa cheza nĩ tondũ kũrĩa kwĩna mawega ndũkae kũnoga nĩ kũingĩraga kwĩ ona wathaka ihinda iraya no Ngai no arĩ ũkakũririkane. Nĩ andirikana. Asante sana, no kĩgĩ no tukũ mwega. Thank you so much. Asante. Amen. Good. Ucio mutumia wa kũrĩa Rongai na Ikurure 15,000 ndararĩ na mbeca cia kũgũra ndawa no nake Ngai no athiaga o harĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara rĩ nowe ciathi kũrĩ we. Icio 15,000 nĩ ikũmũteithia na ikĩmũteithie, na ndahoka ona ũcio ũngĩ ngũhe 15,000 mbere ya tũrĩkĩtie rĩ no mũndũ ũracibatara. Na ndiuga harĩ mũndũ ũtarabatara kana he mũndũ wĩna bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no we ũrabatara mbeca icio 15,000 na nĩ tondũ wa kũhingia gabata o gothe. Ũreka kaũndũ kahũthũ, ingĩre kũrĩa gwa cheza *779# nĩ ndikorwo ngĩmenya no namba yawe ĩkuma, nĩ thiaga ũkahinya harĩa draw ngauga ndĩrenda kũhena 15,000 kũringana na mbeca iria hetwo ũrĩa ndacigayania. Ndahihinye ndutira ritwa riu yandutira ritwa ruria mutumia ucio kuma kuria Rongai na nĩ ndaigua mbeca icio nĩ gũthiĩ handũ hega tondũ no igua mboco ciake cikoretwo igĩthũkĩra mũgũnda na cingĩkorwo nĩ mbura nĩ cia butha. No rĩu nĩ kuona mbia cia kũrĩ handũ maingĩre mamunyere mboco icio cigwo handũ hega itikae gũthũka na acoke agũre tũtawa athiĩ na mbere na gũkĩhona. Daktari tutire turarĩkania nawe abo twĩre rĩu ũhoro wa na nĩ weka wega tondũ nĩ wakorwo wahutia ũhoro wa hemorrhoids na icio no mathĩna mamwe ma nda ngwĩciria maumanaga na mathĩna ma nda. Mathĩna ma meciria ũguo andũ muga atĩ ndĩraigua ndĩna stress ndĩna tũronda twa nda kana ndĩraconwo nĩ ini. What's the relationship ya mathĩna ma meciria ta stress tondũ andũ twaragia kiugo kĩnene atĩ mental illness weci nĩ kũgũrũka no tu mathĩna tu twambagia hanini stress depression kĩ mũndũ agacoka agathiĩ full blown. Okay, ũndũ ũcio naguo andũ nĩ mayũragia maita maingĩ no hingo ciothe rĩrĩa hakiri ciaku cihana ta cikĩrĩa nguga atĩa cironded, yani nĩ ta cireciria mũno, yani una overthink. Tore tugaga mũndũ wĩna pressure angĩgĩa na kĩũndũ gĩgũtũmeciria mũno nĩ gũshuti makĩria kana mũndũ wĩna cukari nĩ arakaraga narua. Maũndũ maya mothe mĩrĩ itũ ihũrĩte hormones na hormones bado nĩ iwakaga mĩena ĩyo na he kĩndũ twĩtaga bile. Bile nĩ nyongo ĩrĩa itaga maĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna stress nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ũra overthink mũno, muscles ciaku cigatuĩka hana nĩ taira katia nguhũthĩra kiugo kĩrĩkũ rĩu, yani nĩ ta cira strain. Ndũgakora rĩngĩ nyongo ĩrĩa nĩ ĩraita maĩ magathi magacina lining ya nda yaku. Kwa nda yaku yacinwo lining hau niho gũkora mũndũ nĩ arambi kũgĩa na mathĩna mauma ma ulcers, ironda cia nda. Angĩkorwo ti ironda cia nda nĩ ũkũgĩa kĩndũ twĩtaga gastritis. Tondũ rĩu yacina kũrĩa lining-inĩ ya nda gũkwambi kũgĩa na inflammation. Na inflammation ĩyo nĩyo ĩtũmĩtaga gastritis. Koguo ona mũndũ wĩna thĩna wa gastritis nĩ ũmũragia. Hena ũndũ ũkoretwo ũgĩkũgia. To nginya ume he H pylori. Nĩ ũgũkora mũndũ wĩna gastritis tondũ kaingĩ gastritis yumaga he H pylori. Rĩrĩa wathondeka H pylori nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ĩra damage your lining ya nda na ũgakora lining ĩyo nĩ yambia gwĩka atĩa
kurehe thina so ugicoka kuria mundu ringi ukamuria ni warwara H pylori aca ni ukoretwo na meciria kana na kindu kirakugia ringi agakwira ni ngoretwo na maundu marangiaga muno ona thaa ici ndiramarikia nona direct ukamenya thina umite haria wa gastritis so ziko related tondu kindu giothe kirakugia hakiri gwicira no ki affect part nyingi muno cia mwiri na nikio njugire ni ukoraga nginya mundu akiyariri bara kana wika tondu riu hingo hakiri koragwo ni ta ithamire ona ndarona ta kwina andu arona te wika kuri ari ona ndaramaka akiaria tondu ndari njuge okorwo ni mundu rume ndari in his real sense hakiri ciake cikundu kuraihu okay hari mundu uroria atiriri ati kana kugucia thigara no kurehe guciraria low libido kana ire kugaga ED erectile dysfunction ya no irehe tondu ED okay hena mundu ngiriguo tofauti ya erectile dysfunction kana hinya low libido na erectile niki low libido ni gukorwo utari na desire ni uramenya kwina undu wagirirwo ni gwika coordination ya hormones irio gutwiraga ringi ndiragomana ugakora ndurahota go perform iyo niyo low libido we nduri na desire nduri na urge yo nducio nayo erectile dysfunction ni undu physical giuga physical niki no ginya mwiri waku react urugame nigetha uhote gwika ate koguo no kore mundu wa erectile dysfunction ena desire ena urge no mwiri ndura react ndurokira naguo libido nduri na desire no mwiri ni urokira ona tofauti icio nicio tofauti cia low libido na erectile dysfunction na nikio igwa ndauga erectile dysfunction no irehe heart attack tondu related no horo wigie blood ni thakame ira circulate gathi kiga-ini giaku gio ciari nigetha kiga gikaga atia gikarugama yes ru ucioria horo wa thigara okay andu aria magucagia thigara ingi ni ukoraga bado mena thina wa low libido ni tondu thigara iria magucia ni ithiaga kuhinga to arteries turia to circulate ga thakame guthi kiga-ini kia njira ya uciari so gakoraga mundu ucio ndara erect uria kwagiriire na ringi erect agakorwo bado ario weak tondu thakame ndina flow uria yagirirwo gukinya haria good na no gucire no mundu ina kiuria no andike kana hore thimu no tuwe thimu kana igiri tuigue andu uria marauga especially utulire andu meharia kwiaria nikuo ikinya ria mbere ria mundu kuhona handu ha gukira uguo iyo niyo dawa iria njega makiria kwanza ko we hau na wina kiuria kuri ndagitari hura thimu thimu citu makona cio kwanza mundu ona no kuhinya ukuona cia bikurira haha na SMS mundu no atume 22989 nigetha tukihote kumarigita umuthi manengere namba ya thimu namba ya thimu ni 0722 200 720 0722 200 720 iyo iyo na ndia kiambiriria gituigue hello aya jene umelia ketuone ni kwa bikuhurwa hawe 0722 200 720 kana wandike SMS 22989 na haya chatusikia huyu hello agona thina wa kiria no mene kurire kengelie kumehutia tamehutia na hali uguo atuone kana twa guteithia andu aria tatuwe mahure rurimo roitha wa cukuru tikurikite aruthia na mbere aguru moka igwa mukiuga riu ni tuinukei ageta wita kamwerenderia andu aya kamwe mumoikarange gukete ndoinuka ndange hingurirwo nayo ni kino nete muno mayanga yange wona ono ni kino nete muno mayanga yange wona no ine ciange ciaga ikaraga otanyamu ya githaka hello kwerwo atia Dela uru ona niguo ngwendaga arume mahure wina kiuria kuri ndagitari tamuria ri haha ndagitari Karo
Ndagĩtarĩ. Yes. Yende na thĩna ũcio wa rĩrĩ. Ndĩra nĩ ũkĩraga no ndagĩka ta ĩmwe ĩgathira ĩgakua. Okay. Nĩ sawa, nĩngũgũcokeria. Sawa. Nĩ gũcokeria ikara mĩtambo-inĩ. Haya. Mũndũ ũngĩ na kĩũria nĩ ũrangĩtue ciũria ta ithatũ ũguo nĩgetha ndagĩtarĩ amũcokerie. Mũthĩ tũmũrie tũramũrigita na ndagĩtarĩ na tũkamũrigita na kĩgĩna kuma gũkũ gwa cheza hinya *779# nĩ tondũ onawe hihi waya gũkora tũmathĩna twaku tũrauma na ũhoro wa kũhara na no igua mũtumia ta ũcio auma na mecirio nake no nĩ ahota kwĩra tũbeca twa kũgũra ndawa na gwĩka 1 2 3 ũguo onawe ũrĩ na mweke ũcio. Hello Jeff. Kwerwo atĩ mũnene. Hello. Yes, ndakũigua. Ũria ndagĩtarĩ Karo kĩũria. Atĩrĩrĩ. Hello. Ndakũigua thiĩ na mbere. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mwangi. Na ũguo ndagĩtarĩ arauga rĩ. Na mũndũ angĩciri mũno rĩ. Mũndũ agĩka atĩa nĩgetha atige gwĩciria ũguo. Mũndũ agĩka atĩa atige gwĩciria mũno? Ikara mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ na gũtũcokeria. Sawa, thank you. Asante. Na mũraruta wĩra mwega mũno. Thank you mũno Mwasi. Asante. Haya 0722 ũrathimo ĩngĩ ya mũico nĩgetha ndagĩtarĩ anyitithanie ciũria icio irĩ ithatũ. Haya ĩngĩ. Hello. Yes, kwĩrwo atĩ mũnene. Niĩ ndiĩ na gũthĩnjia ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ agĩthĩka. Nĩ gĩtonga kĩa mawĩngũ. Gĩtonga kĩa mawĩngũ. Hau hakorwo nĩ toro nĩ hĩndĩ ĩrakorerera. Ta mũri tondũ niĩ nĩ njũragwo nĩ toro biũ. Na nĩ ambe acokere hau. Hau hakorwo nĩ toro. Ikara mĩtambo-inĩ nĩ egũcokeria. Good. Na harĩ ũngĩroria ndagĩtarĩ kufuta bangi sana na mogoka inaweza leta sukari type 1 kwa kijana akihisi njaa anakaa kuchanganyikiwa akipewa glucose na chakula anarudi normal. Nwanyita ona kiu ndagĩtarĩ? Ati uyu wa mogoka. Cicio nĩ ciũria inya rĩu. Na igua romene mendaga kwĩyaria nĩ kwaga handũ ha kwĩyaria. Haya. Marĩrie. Magwetereirio. Ngũrire mũthĩ kuma gũkũ tũkũhihĩte gũkũhiha. Tũkwambia na kiugo ũcio ũguo ũhoro wa erectile nĩ agokĩra agacoka gũkahora. O ta ũrĩa ndauga ũhoro wa erectile kana mũndũrũme nĩgetha kĩĩga gĩake kĩũkĩre no nginya thakame ĩflow mĩkiha-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ kũmaanisha flow ya mwena wake kana thakame ĩrĩa ĩracera mĩkiha-inĩ ĩyo rĩrĩa aerect ti enough. So agĩrĩirwo oke tũmũrore tũrore kana nĩ thĩna wa mĩkiha kana nĩ cholesterol kana rĩngĩ kwĩna gathĩna kangĩ ka hormones iria ngugĩte. So ĩyo nĩ maũndũ makoragwo kuo na nĩ makoragwo makĩhapenera athuri aingĩ, na nĩho njugire wambagĩrĩria ũkambĩrĩria thabarĩ ũkiuga ũrathiĩ taũni wakinya haha kĩanda ũkaiga thabarĩ ĩgathirĩra hau. Yes. Na nĩ ũgũkorwo ũngĩ nake ũrambĩrĩria thabarĩ agathiĩ nginya akahĩtũka kũrĩa gũthiaga atarĩ ararũgama. Acio nĩ njigua mathiaga makĩenjaga bara matigaĩ na marima nĩ matigaga bara bathũkangĩtie bara mũno andũ a katapira. So no gĩthĩna overdo na kwa underdo. As strong as ndarĩ na thĩna wa stress, ndarĩ na anxiety na ndarĩ na any underlying condition, ũcio nĩ thĩna angĩthondekwo na wagĩre. Haya, hena ũngĩ worio ũhoro wa kũrwo nĩ toro. Ucio nake wakorwo nĩ toro no ũkũre rĩngĩ nĩ ũndũ wa anxiety, rĩngĩ wĩna stress, rĩngĩ wĩna depression, wĩ mũnogu, kana rĩngĩ nginya harĩa ũraikara hatirĩ na environment njega, kwĩna inegene. So maũndũ ma kũrwo nĩ toro nĩ maingĩ, kana rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna underlying condition, rĩngĩ wĩna ndawa rĩngĩ ũranyua cigatũma ũrwo nĩ toro, kana ndũrarĩa ũkahũna wega ũgĩkoma, kana rĩngĩ ũnogire mũno makĩria wakora rĩngĩ toro handũ ũke nĩ kũrorora. Yes. Kana rĩngĩ harĩa ũrakoma hatiti hega, kana harĩa ũrakoma rĩngĩ environment ti njega, kana hena inegene.
Taru ni tani ingĩgurumuka njigũ inegene hau na hau nĩ tuoranwo na toro. So rore environment nĩ arore environment as long as ndarĩ na thĩna wothe ũramũthumbũra, na angĩkorwo nĩ ũndũ arona hatirĩ na maũndũ mau mothe twauga nĩ abatiĩ akĩone ndagĩtarĩ nĩgetha arorerwo. Ucio ngĩkũrĩtie kĩrĩkũ ũtanakia nĩ areciria mũno ngĩhota ũhoro wa gwĩciria overthinking na ũtanacokia kĩu gĩa gwĩciria rĩ ndagĩtarĩ over excitement no thĩna wa meciria tondũ nĩ ũkora mũndũ ũngĩ nĩ akenererũka ini kaũndũ akena makĩria ona toro ndangĩona ona ndangĩrĩa nĩ ahũnire yani mũndũ ena gathabarĩ ithe tuguaga twokĩra nginya na iratũ na angĩkorwo hĩndĩ ĩyo tene angĩkorwo nĩ wametuagĩra wĩ mũnini hĩndĩ ĩyo ndũngĩmetuĩra nĩ ma tondũ tarĩu he mwanake wakwa ũcio ngĩigua rũciũ nĩ tũrathiĩ gĩcagi ona gũtirĩ aramu acetagi no mũkũmũkora nĩ okĩrire nĩ ũramũhĩka okĩrire tene na banga kila kĩndũ no thikũ ici ingĩ no mũhũrĩire ndaramokĩra so kuri andũ mahana ũguo no cio ti thĩna ngwĩciria nĩ gũtuĩka too excited na gũkorwo wĩtereire ũndũ ũcio happen nona no rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrwo nĩ toro nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ okorwo ena maũndũ mau ndauga kana okorwo ndarĩ agĩrĩirwo athiĩ acekwo rĩngĩ ndagakorwo rĩngĩ kwĩna thĩna agĩthondekwo gwĩ kĩndũ twĩtaga mental health na nĩguo tũrarĩrĩria by the way. Yes, rĩu rĩngĩ akorwo na anxiety kana na kaũndũ karamũgia one ũtanacokerio wa mũgũkarĩ harĩ mũndũ ũkũrĩtie atĩ ũhoro wa ndũma ngwacĩ na irenge na njũgũ nĩ ũgũkaranga na nyanya ũcoke ũbrendi ciĩngarange hamwe icio ciendaga gũtherũkio na ici therũkie icio nĩ gũtherũkia icio itirabatara gũkarangwo brand acitukanie tu harĩa pani-inĩ kana aroria kĩnjũgũ aroria atĩrĩrĩ ndũma ngwacĩ na irenge na njũgũ rĩ nĩ ũgũkaranga na nyanya ũcoke ũbrendi ciĩngarange hamwe na ici therũkio rĩu ndiamenya nĩ irĩkũ ikiuma therũkio ugire marenge matherũkio ngwacĩ itherũkio ndũma itherũkio na ndũma itherũkio ũcoke waciĩkĩra nĩ gũciblend iria wĩkĩre iria ũcoke wĩkĩre njũgũ ciaku blend hamwe ngwĩciria akũragia rĩrĩ ici irakarangĩrwo pani-inĩ rĩ ici cia gũkaranga ũkugĩte nyanya rĩngĩ nokorwo ũrarĩa matumbĩ na nyanya so ũkua paste ĩrĩa ya njũgũ ũitĩrĩrie araria ũhoro wa gathubu karĩa gacũrũ karĩa ka njũgũ gĩkarĩ ga sauce rĩu kau ndio nginya gĩkarange na to nginya gĩkĩre nyanya no ĩkĩrwo na gĩtũngũrũ no ũrĩa twarugaga ũcũrũ kana tũkĩrugaga rĩu gatwarugaga tondũ Hendo mari ya ucuru na ngima ugakarangwo ucuru no akaranga gutene one uguo riu twakorogagĩra handũ kando nigetha witirire kuria mai-inĩ matherũka ri uguo noguo urakoroga njũgũ ciaku gĩtũngũrũ kĩahĩa witirire riu coke uruge icio nĩ tirabatara gacumbi cikorwo na gacumbi gacio yenyewe na to nginya ikorwo nako coke to wekĩra kuria ri kuria urekĩra ri nĩ gũkorwo na taste yayo njega tugwetha nĩ kuria kamutu kau mũndũ wa ndomarĩrĩ akiacokerio wa mũgũka cokerio wa mũgũka uyu aroria atiriri kufuta bangi sana na mũgũka inaweza leta sukari type 1 kwa kijana arauga ati akihisi njaa anakaa kuchanganyikiwa akipewa glucose na chakula anarudi normal tigukioneka cukari wake angikorwo withi ucio ni araiguika kire na cukari kuringana na indo icio ararisuscitate na tucukari to glucose na withi ni type 2 so tugaga kindu giothe gitaraguteithia thiini wa mwiri no gikurehere maundu moru ona iria ciratuteithia thiini wa mwiri no citurehere maundu moru tungihuthira excess niguo so the same case na kingi mucokeria indo ici arahuthira ciothe tibangi auga bangi na ki na mira na muguka icio ni tuge okorwo ni horo wigie bangi iyo ni smoke na ni irathi na ikaingira kuria thiini wa mahuri koguo ndikumwira citingimurehera thina uria tondu kindu kia mbere insulin yumaga kuria mahuri-ini mahuri-ini mo rwariungu rwariungu ni ruo producaga insulin so riria rwagia na kindu kira block ni ugukora kinyitwo ni mathina ta mau na uguo ri horo wa bangire haha ri
Ibangi icoka tondu endia mahuri ni ndogo ri icoka gutuika na ingira hakiri-ini ati igaikara ku miaka 7 namenye icio ciothe ni kiria bangi na thigara nona ta mundu wa thigara mundu taru njiguaga ingi makinjira ndagitari ona kababangi tondu bangi gutiganira ingi no thigara ikoragwo iga process ni tondu kiria gi thiini wa nyamu yo kirathi direct taru ni ndo ndimiguciri haha na we ni ugutuika affected makiria tondu no ora inhale makiria makwa aya by the way he brought to ikaraga ai muthuri hau ndiciragia ni wagucagia undu ni anunga makomange twekaga ati namo tuigue nu twiriko ru tondu ni nyumba cia ukomia uguo ri guciageragira guku ceiling iguru uguo ventilation kokega tutogerera na ngona migendera itu dia uguo no ko niyo yatuthukagia eni muraki gucio na ukihana utake passive smoking adu are mkugucagia ni mabati makigena na smoke in fact mabati menjerwo irima magathie kugucagira na ku magatiga ndogo yo na ku mekugurukia andu ingi ati he kiuria kuragia oi hena mundu amera kiuria Julia ndagitari Karo kana mutumia no gena ED na low libido na no agaithio no akaridi mutumia na federera fatara kuhaicio kweli eni ena federa ona korwo ndirabatara kuoneka ikoragwo ho ni inbuilt yes okay inbuilt ni kindu kuona we wi mundu wake nake ni kwigua okay yes ciakinya hau da itigeria jamu no libido libido tumia ni makona thina wa libido yes mutumia ni ekoraga ndari na psych ndari na mood kana ona muonana nake ugakoraga kuria kumagarire utikidukira respond yes tondu wake ni hormones mani maundu ma hormonal imbalance as long as ndari na infection cia njira yo ciari ndari na kindu ta ovarian cyst fibroids no ukone mutumia ucio ena mathina maya ma low libido kana ringi angikorwo ni arongithia na plus regi family planning iri arahuthira so ni dependaga ona no mokaga ni undu wa mathina mau no riu no menya riu mutumia ti kindu physical na erectile dysfunction he mutumia gutikoragwo kindu gukoragwo ni low libido na ciuria ingi nyingi ndagitari ari mundu aria ati uhoro wa masturbation ni ukuhutia agirauga ati ni single mother feelings cia ndetweno ni ciathirire ni stress ndionaga toro mwana wakwa ni ara hitukire guthie university ndirarigwo gwambia ku day 40s ndigutira githoma ritwa riake hari ungi urauga wari uhoro wa premature ejaculation aragu na keroria te kusikia joto mingi na kunos blind adukete blind kunos bleed ni shida gani kina ni mwana wa motho he kigorogoru what is it kigorogoru haya hi Jeff geithiria ndagitari njitagwo ndigutindira gutinda ngimagweta ritwa ndinyuaga mai no ne nyuaga cai muingi muno ucio ni thina njohi ni tumaga mundu akome makiria na muthuri ngeimwo thayo gwake ucio aya kana ni atuma mundu akome makiria na muthuri ngeimwo thayo gwake ndino ura kiarikirira aya abocokia icio nigetha ukirikia gucokia icio ri hena ninge ngiringe 15 cia kuhinga riu okay no sigwa ukwenda gucokerera kebere kiuma masturbation masturbation ni affectaga arume ingi muno horo wigie erectile dysfunction na kindu twitaga premature reke nyitithani na gicio wa premature tondu ni the same cirokanena na kindu kimwe premature ejaculation no yuke he mundu uri umenyerete gwikenia na moko make tondu hingo arekenia na moko make aroraga nerves cia kiga giake so riria acamania na mwendwa wake sasa aiko ni aruta wira kware kana na ndimeraga ona riria mura romance na mundu waku ndugetikire akorwo akikuhihinya muno igukorwo akiuraga nerves
nona so nerves ciake gacingikorwo citiraruta wira uria kwagirire muthuri uria riria atonya he mutumia akoraga kuria rugari ni muingi na agakorwo akiremwo ni ku hold tondu kwina sensitivity tondu nerves ciake ni cihutitio. Koguo masturbation ni tumaga arume ingi muno mekore mena thina wa ED, premature ejaculation. Na angi nao ugakora riu mundurume ucio handu aririsi narua arateki ihinda iraihu tukuga mathia makiamboraga thingo na ku atari araririsi so cikoci maita meri hewa go prolong na premature. No riu premature 80% ni premature ina kurikia narua ucio ni mundurume ina watumia matho huthagira icunguruma acio nao riu tigukiuraga nerves ciagakiria gagakorwo riu njigua ati mahuthagira nginya cia thitima ati girathie na thibidi itagwo atia thibidi ati riu acio nao ri ndigwiciria ona mundu acemani na muthuri kana baadaye ni okaga akakati no ucio agikwata to agitwarirwo therapy ya gukirio kuria aki affected tondu ara expect muthuri akorwo agithii henya tari yake tari ya machine yo rotation per minute ni 1000 rotation per minute na gutingikihoteka ugo koraga ingi magika adapt maisha mari ama muthuri ni mego take time riu no kuri na muthuri ugo ku understand guthija niyo nawe nginya riria ugagicoka nomo icunguruma icio no ni kire ni substitute ya arume kuringana tondu riu makigwatagia ati arume ni manyihire riu ati jiguo na kuna in numbers kana numbers yetetiege gugira ratio na ingiona ugona ni andu mangiheka gitio no ngihiti uingirie bag icio ciao makona icunguruma cia mithembe tiganite bag ya mutumia ndihutagio reketio ngono kuria thika kuria ngoigwa ikundu kurahitukiirwo kwina kiria kuna na iritu no mararĩtine nova na icunguruma iraritwo hau raini ni borithi cio ciendagio na mũirĩtu ũngĩ wa nenda-inĩ itegũtinda ngĩgweta gũkũ maracitwa commercial we ũguo icio nĩ iramathukia icio of course iu nĩ kĩndũ gĩgũthũkia tondũ ti kĩndũ Ngai agĩthondekete akauga tũhũthĩre nĩkĩo amombire na agĩtũmba tondũ nĩ amenyaga hena gĩtũmi mundu angitiga masturbation nerves icio ni kuraringi no nginya wone ndagitari nigetha uthondekwo nerves icio ciukire nigetha sensitivity iria yehere kugwiticokaga natural stingicoka cie week as long as utondu he tari mundu ungikwira ni njikite masturbation miaka 3 miaka 10 ni ta mundu wa arthritis affected nerves ukora mundu ucio ni aranywa dawa for a long period nigetha nerves ciukire nerves ti kindu taruo ati ndameria dawa nigiathira good tabo unyitirire hau uguo nyembe heane mbeca ici nigetha thaa thita ndigakinyita cineanite na no kurohe na mundu ena bata muno nacio ndaciheana tucokererio nyitirire ndamenya hena ciuria nyingi na iyo ya masturbation utanarikia ndagitari ni ngwenda kumenya riri mundu taru mundu ucio kuragio hora wa masturbation ni how often ni degrees ati we gukinya hana we ndungiteithika no we uthiite nginya hana we no uteithike ni ukagutucokeria kiu sawa aya torodetha ikapi hena bogo da uthaka haha rwari na mbere-inĩ ĩyo mũkagetha rwĩmbo rĩ mũndũ no aingĩre ha *779# to nĩ nyamũ ya sekondi ĩmwe namba yaku ĩhota gũpopa hau ha bonus good Siragia tene ngoka kwelira Nekaitha fulia ruracio nenda konirua Tengatirwo kanyange burotine wego thienjaga Weumbele nitoria ndaiguire warabu
Kangyo sokageria kinya ndwakuru warumire Kevin kwera kerera Orondage na mathagu otakumbuka ingeturaga thiaga na ndinoge getomine wanogirie wambia metugo arata kwa manjera gyatyo na ndeinya Isara leo tuko maigano kagawe moreu nangakira wanyitiro mukenywa na kafyo ngyokago kuruta arata kwa majera yatendekerimo tondokwa na taraithero tarora miatoka isina sione dangari si oire musie Ciana nacio yekore mona kuruta kemira Ando aitura matuonaga makaira ngoro Orondagia na mathagu otakumbuka ingeturaga thiaga na ndinoge getomine wanogirie wambia metugo arata Aya Jenny Kwerwa atia Akire naoru. Jitawo Jeff Mugawa idira ndakuhuria kuma gukwo Inoro. Na ndakuhuria tondu ndaigire kura gwa cheza ndona ne uma kuo. Na ndane orito ryaku ndero ne ukuigirite kuna ngado nona kindu. Wi mwana uriku Jeni? Wi mwana uriku? Mwana wa Gatanga. Wi mwana wa Gatanga Murang'a? Ndikegoro. Tamakana beno yaku ya 0720 ikarika na 396. Na beno yaku irekete na 396 re. Ni ndamikira ciringi 15,000. Ni tondu waku kuingira kuria gwa cheza ona okorwo wingirie kuria wire box ire tauma na mbia ri. Niwe ndahe bonus ya ciringi 15,000 cia muthia tabarira-ini ino ya kera. Thengi mwakwe Ngaima. Thengi muno. No kigeithie andu akigoro kuria Gatanga mere gwa cheza kwina indo matikae gwitigira kuingira. Umire maingire kuria gwa cheza tondu nawe no wakihotanira kindu 15,000 githe ndo ukihota gwika kaundu. Githe ukihota gwika kaundu nacio. Aya. Jeni gwiciria we de thimo yaku ina thina 15,000 ci thimo-ini yaku no ni wega gweci no kono no riera good niguteithia muno asante sana ucio uthire wega no thina mbere na kuingira kura gwa cheza marenya mbiririe thakite ndikire ndari akindo riu nikio giatuma ngoikiria icio 15,000 cia bei cokie iria uhuthirite ugithaka ikuteithia muno na uhote gwika kaundu itiguo ugie na utuko mwega. Thank you muno. Asante. Sawa. Good. Ule ni ndikurikia kuheana icio ri. Riu ndamenya itingihingiririo tondu thaa ita yakinya ni ikurega guthie tiethie no ndeithia ni nona mundu tocio no igwe ni ikumuteithia mutumia ucio gitukuhurire na muthuri ucio ngi na ndagitari no wageithio ni githua koina wa Kamacharia arauga ucio madamu arachira wega ni okae kaigi na ndu ramahe namba tondu menye ciuri muiria ndirona ha ngethe mari no makuririe thimu-ini yaku tondu wo ikuigua kundu no thimo marahura aba mahe namba yaku ni getha Gordon akurie ciuri cio ingi ucokoretwo acokaniriria. Okay. Namba yakwa ni 0705 550 561 macokerere oringi 0705 550 561. Good. Iyo niyo namba itu na ona magihura thaa ici no ikuoyo ndagitari ucio ngi wi studio B na ni kwaria nao. Aya Gordon
Tagira kule ciuri-ini tondo na hena ciuri ciganona. Ana hena kimwe giguku mwana wa riri wa Facebook ya Kenya Mbia nakio tone ho ndugamire. Ndagitari nyambagiriria giko kia wendo na ndinaga ndagika 2 ngakorwo ni bungire mbao. Ndi na thina. Yoshe na thina. Ucio nĩ thĩna tondũ ti kawaida mũndũrũme njugaga mũndũrũme ũtarĩ na any underlying condition agĩrĩirwo gũthiĩ kuma ndagĩka 7 nginya 30 kĩndũ. Yes, so angĩkorwo nĩ ũrona ndagĩka ciaku 7 nĩ irathiĩ cikũrũkĩte wagĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ ndũbatiĩ gũthiĩ less than 7 minutes angĩkorwo ndũrĩ na any health issues. Na thuri arĩa mena mathĩna ma pressure nao nĩ mekoraga mena mathĩna maya ma mandacũ, arĩa mena mathĩna ma diabetes na mathĩna ma stroke kana spine nĩ ũkoraga mena mathĩna mau. Koguo mathĩna maya to nginya moke na maũndũ mau twaririe. Angĩkorwo wĩna any underlying condition no ũkore wĩna mathĩna mau, no kĩndũ gĩa bata nĩ gwĩkinyia kwĩ ndagĩtarĩ mwaranĩrie amenye harĩa angĩgũteithia. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ cokeirie wa karĩndĩ kĩu gĩake kĩa idi. Rĩndĩ wareragio akarĩndĩ ona kaũndũ igĩagwo nĩyo ndangĩgĩa wa karĩndĩ nĩ kĩmonda nĩ wagĩithio nĩ Njora Mumbũrũ ningĩ nĩgetha ndienda mahingĩrĩrio arĩa megũtũmĩte ngeithi gũkũ. Haya thira mbere ngona. Ndagĩtarĩ thutha wa CS nĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo na irregular periods na hihi itekaga ihinda rĩigana atĩa gũtiga after kũgĩa mwana. After kũgĩa mwana na CS kũgĩa mwana njĩra ya CS tondũ auga ena atĩ nĩ arĩ na supervision tondũ arĩ na complications akĩgĩa mwana. Rĩu rauga atĩ ethete mwana na ndaraga na ndarona ethete mwana na ndarona na periods ciake no iroko ta kawaida. Rĩu nĩ hau nĩ atĩa. Okay, nĩ ahũrĩre thimũ na namba ĩyo ndamũhe nĩgetha oke twaranĩrie. Okay, namba nĩ ahũrĩre nayo nĩ 0705 550 561 0705 550 561. Na angĩkoragwo gũkũ Nairobi no agore harĩa OTC nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket kũngoragwo o mũthenya Monday nginya Kiumia. Na arĩa angĩ othe magenda kunyona na kũrĩa Thika nĩ ngoragwo kuo Monday nginya Saturday nyũmba ĩtagwo Mang'u House harĩa Thika town. Na rũciũ ngakorwo Naikuru town. Okay. Yes. Hai noro niĩ ndĩna mĩaka 20 na hingo ciothe njiguaga toro batie gwĩka atĩa. Ucio nĩ kũraringanaga atakoragwo busy. Nĩarauga atĩrĩrĩ and no ejaculation and at age 20 kuga nĩ toro ũyũ ũngĩ. Okay, rĩu ũcio no okire onake tũmũrore tondũ no korwo rĩngĩ anakorwo ingĩrĩtie masturbation nĩ cio igua ngiuga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtuĩka addicted na masturbation. Nĩ ũgũkorwo na nĩ mũrarĩkani na mwendwa waku na ũgathi kwĩrĩkĩria baadaye kũrĩ manjĩraga ũguo na ti kwenda nĩ tondũ mũndũ nĩ atuĩkire addicted kana agakorwo nĩ arathiĩ na mwendwa wake no ndararĩkia arĩthi kwĩrĩkĩria wika. So nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩũru mũno na nĩ njĩraga andũ ona ithuĩ twĩna ciana cia tũhĩĩ nĩ tũgeri kũmarehe hakuhĩ o toguo tũuga tũhote kwarĩria ciana citũ tondũ nĩ marakora maũndũ maya rĩrĩa twamatwara macukuru boarding na maka introduce na ũgakora mwana ũcio nĩ ingĩrire masturbation ni munini to no magorago kaigwaga gikwira mimi nilianza na 14 years nilianza na 15 years wakati niliingia boarding so ni maundu mara happen nginya macukuru-ini maitu na ni maundu maroka ko affect andu rira maingirire ihiko-ini kana rira magimarire maingira relationship-ini ni thina spiritual rafatara kuhoerwo kana me kwambiriria mundu urenda kwambiriria thabari ga gutigari egwika atia ko ndathia hoerwa kurwo arutwo ndaimono hau niwe mwenyewe tugaga iyo ni psychology so ni ndemeraga riria waigua undu ucio in fact ni magia muno na thimu kunjuri kandi na ndawa cia gutiga masturbation gutikoragwo ndawa cia gutiga masturbation masturbation niwe mwenyewe ni decision ni togo tukugaga uhoro wigie smoking no uri ungi decide kuma muthi ndikuhoika undu muna na ndemera riria waigua wi handu wi idol na ni uraigua kaga shaitani kaigua kwaririe kamugambo kau in a spiritual aspect
okira ambiriria shughuli ambiriria no korwo hatiri nduguthii ambia gutembea na ku distract your mind nigetha uhote guthii utigite kahora kana kiuria ndirona akiruga atiriri before and after periods yake ovulation yake ni ikoragwo iguru muno kana ni uhoro wa kawaida kana na gathina kanyinyi before and after yes kore iyo ni normal ni hormones cikaraga cigecenjagia na hena muthuri kuonete akiuga atiri tutina mucokeria kiuria giake gia gwiciria muno aruga ati ni eciragia muno ndaririkana ni eciragia muno hihi thina ungikorwo uri uriku ndona nandikitwo maitho no ito overthinking no mundu tocio kwenda counseling ucio runo ateithirio ni guthi counseling nigetha ahote kwaririo na amenyeke niki gituma gecirie muno tondu gwiciria ku muno no kumurehere mathina maingi na no ikore nginya akigera ngero kana agikondu utari mwega yes Kabore Daniel ne kuragio horo wa masturbation but gwiciria ciurisho ni nyingi muno arori etikana muno akinya handu athukie mbegu ciake undu atangigia mwana no masturbation ciguthuka na njira imwe iria ni ukukorwo ni ura masturbate a lot of times ugakorwo ni ura njugire ni ura hihinya nerves koguo kihinya nerves ona tumekiha turia turasacurate thakame kiga-ini ri nigetha ona ugika masturbation ni to nginya kiga kiukire koguo hena flow ya thakame imikiha-ini ri koguo ra affect nginya mikiha iria kungituika ni wambia ringi kwenda kugia mwana ri na ni ura tadu he mundu anjiraga ndathondeka Mombatha njiraga ekaga masturbation even 10 times per day 10 times per day kare jogo no mundu cio ri ara ginyona semen ire rauma ri ti ginya ni rwikiro tondu mundu megerirwo ku release 1.5 milliliters riria ari release semen koguo angikorwo ndirakinya 1.5 ri ni ugukora wina thina wa infertility tunia ninire muthithu-ini uria riu turia turagiciaragwo ningi agoka atuhatite tuothe mai matheri araruta gutire mbegu ni semen theri na heaga andu example gamera no umenye semen ciaku ci fertile na itari fertile riria wa release no cihutie wahutia ona ci thick ciragucio koguo icio ci sawa piu no wagucio ona ni ciratinuka ta mai menye hatiri kindu ni ubuthe ndagitari burnout ya kutoera hinde iraya ri no tume mundu agie na thina wa mandasho na kana thina wa meciria iyo ru gukorwo ukurutoera hinde iraya ni timo kugaga horo wa fatigue anxiety tondu mwiri waku ni urafatara ku rest tuka mundu agirwo gukoma 8 good hours na ru agikorwo 8 good hours ici ndurakomoria kwagiriire ri ni ugukora ukigia na fatigue na wagia na fatigue ni ugukora na thina wa hinya wa undurume I think I have I belong to a different school of thought nduri ndagitari ndetuno githiti kwinogora ndogithi ogikukiri munogu ri ndukinogora na no igwa mwiri waku ni munogu wothe generally the whole body akiri physical kibuku akiri itagwa ati by intensive tugire ni dawa tugire nducio ni dawa ni therapy yes exactly ni therapy turagwo ni mutwe na once mwarikia kuonana ai akuga gohoro wa mutwe na ndagiaria ringi ni uhorire uguo ni dawa ya burnout Gordon we ucio roriria ri muri akiati athome gatiba ndagitari mathaa maitu no marathi chohi kana guku chohi ndienda tugere ndagitari horo dawa uguo horo wigi kwaga gukinyaniria kwa mundurume kwa haria mutumia arenda ni mutumia ko hingu ciothe no kunegena hingu ciothe no kaundu kanini mwe kana no inegene ni ndu wa kumenyana na ihinda iraya kihiko-ini kumenyana na ihinda riu iraya na kiu nigio githukagia kihiko mutiagirirwo kumenyerana mutiagirirwo kumenyerana kihiko-ini bara handu ha mucu mundu ora tetwa bara
Nikio onaga nginya ona tariu to ni rimwe ningikoragwo ngiona ningi mwirorera riria murehete andu a counseling na kina kwariria ihiko njiguaga makiuga wega muno kihiko mutifati kumenyerana na ni gufati gukorwo na wana uria wa muthuri na mutumia nigetha kihiko giki gitikaboeke takwegekana ni gukora ati ni urathakia mundu agwe we tiga wana we jeherera niki ureka ukora mundu ucio ni aboeka in fact no muhitukanage nyumba takiria utiri uraririo uri ungi kana kuhutia uri ungi tondu kumuhutia igwe ni aguikania kana ni akwira we tiga wana ugucoka urute ku kiria saiki iyo ya gukorwo uchangamukite. By the way ndagitari hahe mundu ungi urabatara namba ngwicira uguo uyo gubatara akoreri kugera namba tondu uga mundu wake ari na miaka 48 na ndari agia mwana arauga maramenyanire mwaka uyu arerwo ahurwo bica na noanga period was the problem no naga period was the problem. Okay nigo muhe namba ni 0705 550 561 no ndimucokeri hanini ndimwire mutumia egukinya miaka 35 matumbi make quality ni thiaga thi koguo haha mutumia ni akoragwo na ihinda iritu ria kugia mwana na kuri magia narua koguo ni kuraringana na hormones cia mundu na nginya quality ya itumbi riria ara release no ukorwo ukiona period kwanza wega pio irregular no itumbi riria riraririso hingo ya ovulation ritikinyanire ikiro ugakora ndara conceive. So hena test irabatara gwikwo na to iyo no ekwo nginya no arorwo nginya tube ciake fallopian tube na arorerwo kindu twitaga fibroids tondu kwina fibroids cingituma mundu ndakohenda na kwina stagituma na arorerwo mathina ma infection cia njira cio ciari tondu namo ni makosaga PID PCOS ni maingi no tukugaru ati tondu na miaka 48 ni ati she is written off ena chance ya kugia mwana no agie na thondeka nginya wa miaka 52 na akigia no ndakinyite menopause agire no mokana ni CS no na ndari ona kamwe gogona guku ngongu ndigi kana ni mwaka uriku ndamuthondekire no akarumirire gesawa gwiciria gesawa tondu mwisho kwaria twaririe nake akagia akinjitira cai hena kiuria ndirona gadi gukioneta thiini wa Facebook na nindi ndaigua kiuria ta giki ati ni gukoragwo na muhuyu thiini wa nda muhuyu ti muhuyu ni mucus ati ne koragwo na muhuyu thiini wa nda urehagwo niki baya ke na muhuyu kiuria na ni amenyerete ina muhuyu anyua fia ni onyana ekirehe muhuyu wa iguru akorwa hinda muhuyu akahitara naguo tanaho gutire ndagitari uga kana tondu by the ungiko umite ku kana ungikiuma ku no ikuri andu mahenagio makerwo atiriri ati kaomo karuta menyama tutambi na turugi iru no akinywe mai acoke anywe acune kaomo ri thocagire gatigo kigia kiria ne atigo na kaomo kanini. But by the way, on a serious note ni kuri muhuyu ndara gutikona muhuyu kindu gikoragwo ku ni mucus kimira kiria gikoragwo thiini wa nda no ni kuri bubbles cia riera kindi kituma mundu arumenda ti bubbles especially mundu agikorwo na thina wa nda ndiciragia hihi movement ya marari ni creataga bubbles cia riera ka space to tondu yua mundu araruma nda tari ukagua araruma nda nginya igua we haha tere twera gwate ne joka no ndacokire kumenya maheni gutire joka ni kiria ni joka nene muno no ikoru ikire nene muno ni joka nene muno kana kigunyukiro kana ndahenetio twahenagio muno twahenagio muno hindi iyo. Okay kule shiringi cia Facebook ada Facebook ri atire shohika ka shohire shohiraregera muno ri ari twenda oke muno arigitu ni kahoreti haria riu atiraigua kana element of health twenda muthime na tumeka na muhuyu nda
Andũ morie ciũria ingĩ gũkũ cina ũrathoni. Nĩcio ndauga ndagĩtarĩ nĩ methe ndagĩtarĩ na mbeo ndagĩtarĩ mũhũre. Tũngĩauga atĩ onaga kĩero kĩa mũhiki atĩ mũbatithania agokĩra. No mũndũ ũcio akĩrĩ nomo. Ũcio nomo piu ona agĩrĩirwo akene mũno. Yes, na arĩa nao makoragwo na mathĩna ma morning erection. Acio nao nĩ mabatie kũrorwo. Ũguo atumia nĩ mabatie magetĩkagĩria athuri ao makehũgũra. Ĩni. Na makahe athuri. Okorwo nĩ enda mũthuri waku akũhe service njega, nawe no nginya ũkorwo ũgĩparticipate party yaku. Ndoria atĩrĩrĩ. Tigaru hau haha rĩ. Rĩrĩa mũrathiĩ njĩra-inĩ ũguo rĩ. Nĩ abatie hũgũre mũthuri ona. O kwĩrorera ũguo. Mũthuri akĩũmbĩtwo na kuona. In fact nĩ nyonagi waku. Wewe ũngĩndonire akĩhũgũra akĩigua hũro rũhe. Niĩ ingĩona ndĩmwĩra indo njega. Aya. Ndakenie maitho. Atakĩrĩ ũndũ arĩka. Hatirĩ ũndũ arĩka. Ekuona na atige hau. Tũheo consent. Nĩkuona na atige hau rĩu rĩ. Mũmbĩtwo na kuona. Na nĩkĩo ũraigua ũcio arauga onaga mwĩrĩ ũkambũrũrũka. Ũcio no mũbiũ. No ndagĩbatie ningĩ. Akĩovadu. Nĩ tũrĩgĩa na discussion nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararaga wĩra. Na cohi angĩrĩa by the way. Cohi nĩ wokĩra gũkũ. Ũngĩrauga nĩ ũndũ tawe. Tarĩu nĩ gũkĩire. Ndĩrona twĩ Friday. Twĩ Friday. Tũrĩ mĩarĩrĩria. Tũmenye. Rĩu rĩ uga ũhoro tondũ cohi nĩ aregeire na kũrĩa. Arona mũbira ũrĩa wa. Arerore mũbira. Rĩu ndaramenya nĩkĩ gũrathiĩ na mbere. Rĩu ndagĩtarĩ uga ũhoro. Okay, niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe ona hamwe na mũthikĩrĩria witũ kwaga gũkoma agatũhe matũ make. Thengiũ mũno na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragiĩka nĩ mwĩrĩ mũrimũ wothe ũrĩa ũragũthumbũra tũcerere na nĩtũgũgũthondeka na ndakwĩra ũmũthĩ nĩ Friday twĩ Friday ũmũthĩ tũgũkorwo kũrĩa Naikuru na haha Gĩthũngũri na Nairobi town nakuo ndauga tũhingũraga o mũthenya Monday to Sunday. Na kuotheka tũhingũraga Monday to Saturday. Na woka nĩ tũthimaga tũkamenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ no mbere ĩyo twambaga gũgũthikĩrĩria nĩgetha tũkahota kũmenya tũkwambia ha. So rĩtwa rĩakwa nĩ ndagĩtarĩ Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na angĩkorwo rĩngĩ nĩ hingo mũndũ atũjoini namba itũ nĩ 0705 550 561 na andũ meyende tondũ njugaga mwe mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo kwamba kwĩyenda itanakwenda. Na andũ marĩ ũrĩa kwagĩrĩire na marore kĩrĩa mararĩa kĩrĩa maranyua tondũ tugire afya njega nĩ tongo ũrĩa mũnene. Na athuri manyuega kaka na athuri meyende na mahote kũhingũka na meyarie tondũ tũramabatara na marĩrage matige gũtũma kũgũre kĩrĩa kũrĩra nĩ wega nĩ therapy. Waigua nĩ ũkũrĩra wĩ itũrũre. Bata nĩ ndũkarĩre mbere ya rĩu no ũthiĩ ta wathi kahinda kanene ũthiĩ ũrĩre. Ona kana ũkĩinũka ũguo ũngĩgakinya mũciĩ nĩ kũrĩra nĩ ndawa by the way. By the way no ũrĩre nginya ngari. Atumia nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ kũrĩ athuri. Tondũ mũtumia aigua kĩũndũ ekũrĩra ũndũ ũcio mume. No mũthuri maithori mangĩkauma. Kana rĩngĩ oneke akĩrĩra rĩu cekũrĩragia kĩ nona. Nĩ ta ũkĩũgũ. Nĩkĩo njugire mũndũ nĩ eyende we wĩyende haku. Ndũkamakĩonera niĩ nguga no we wĩyende haku. Na angĩkorwo we mũthuri na nĩ ũremetwo nĩ kũhingũkĩra mũtumia waku kana mũrata waku nĩ kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ mau ma therapy. Thiĩ kwĩ therapist mũhingũkĩre aria nake at least heal. Yes. Arumana mwaki. Gwetha hobbies nĩguo at least mũndũ nĩrĩu kwĩ mũndũ igua gũkoga kenywe gakombe kamwe tu. Kana kwĩ mũndũ igua gũkoga rekethie golf. Athuri gwetha hobbies nĩguo at least mũndũ rĩrĩa agũmĩrwo nĩ meciria ndũkwenda gũtinda ũgĩtanga andũ aingĩ mũno rĩ mũndũ agathi kũndũ kũhota kũrelease maũndũ maingĩ. No menya njugaga kũnyua ti ndawa tondũ rũcio wokĩra wĩ sober na harĩa ũramatigĩire hau no ho koerera.
okorwo ringi ni stress ya kindu rari nakio itinehera ugagikorwo hau riu koguo solution ni gwiyaria kuhinguka na kugeri kwi engage na to activity ege gikorwo ndukoragwo wi busy no ona riu ona activities bado no ciage kumuteithia tondu ta riu umira wira ni inuka kure inuka makiranire ta ndundu nyumba riu koguo mundu uri ari o haria gitiini ri no maundu maramuria no angiona mundu ekuhota kuhingukira mundu kumuguide nginya horo wigie maundu mau aragerera ni egukorwo akihiliwe mwenyewe na akiavoid mirimu ingi mingi. Yes. Good. Thengi muno muthikiririe ni ngatho cia mwanya ni tondu wa guikaranira ithu kuma hinde twambiriire tabarira ya kera nginya riu twamitiriha ni ngukwendithirie tuko mwega Ngai wa muoyo akwende na kumenyerere muno njitagwo Jeff Muga wa Waithera mugeno tuko mwega na mugena weekend njega ritwa reko ni Gordon Digital o nginyagia muthenya ungi na ndagitari uga arume maheo wiyathi wa kwihuguraga mehugura piu gututukorio ni mundu